Thutha wa Rucamio rwa kiama kia Jubilee kugwa thiini wa bunge ya Senate, Rucamio ruru ni rwerekeirio atongoria rigenyuku thiini wa bunge ya gĩbũrũri. Rita rĩrĩ Benjamin Washiali na Cecily Mbarire aria makoretwo gĩturwa-inĩ kia mũhũri mũcarisha wa Reigi na mũnene wa mũhũri mũcarisha magĩtũngio morũrũ maruo. That we have replaced the majority whip, the Honorable Benjamin Washiali, with the Honorable Emmanuel Wangwe, Member of Parliament for Navakholo. Mogaruruku maya makinyanĩirio thĩngĩra-inĩ wa iregi hĩndĩ ya gĩikaro gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto na mbunge 212 a kĩama kĩa Jubilee, kũrĩa gĩturwa kĩa Washiali gĩgũkorwo gĩkĩiyũkio nĩ mũmbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe, nakĩo kĩa Mbarire gĩkũnengerwo mũmbunge wa Igembe North Maoka Maore. The party has also resolved that it has confidence in the leadership of Speaker Muturi, who we elected him in the 11th Parliament and the 12th Parliament. They have confidence in the leadership of the current Deputy Speaker, Honorable Moses Cheboy. They have confidence in the office of the Leader of Majority, and they have confidence in the office of the Deputy Leader of Majority. Ona kuri uguo mutongoria wa Reigi thiini wa bunge no Eden Duale no Reigi makoretwo magĩcirĩria hota gũtunyũkithio gĩturwa gĩkĩ ni ahonokire kũgwĩrwo nĩ ithanwa gũkũ akiuga nĩ kwĩrutanĩria harĩ gũtigĩra agenda cia thirikari nĩ ciakinyanĩrio bunge-inĩ ĩyo. Particularly this critical month of June, where we are dealing with the budget estimates, we expect the budget chair either late this evening or Thursday, because we are having a sitting on Thursday, him to table in order to set the stage for the CS National Treasury to deliver the budget highlights next Thursday on the 11th. Ningĩ nĩanĩrĩire mogarũrũku makĩria thĩinĩ wa kamĩtĩ cia bunge marĩ njĩra. The reform agenda that we will call another parliamentary group meeting and have a discussion and give our position as a party under our leadership. Ica ikuhĩ mĩhang'o ya gũtheria nyũmba ya Jubilee ĩkoretwo yakĩrĩirie maya mothe makĩrongorerio gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ona gũtuĩka kũrĩ arĩa makoretwo makĩrarakwo nĩ mogarũrũku maya na gũtumũra hahũ ya gũtebeba gwa kĩama gĩkĩ. Leading to the election of a deputy speaker, work required to be completed in order for the Senate to proceed with the election. Na kuo bunge-inĩ ya Senate, Professor Margaret Kamar nĩhĩtithirio ta mũnini wa speaker wa bunge ĩno akĩiyũkia gĩturwa kĩrĩa gĩatigirwo theri nĩ Kithure Kindiki ũrĩa wonirio mũrango ciumia igĩrĩ hĩtũku. I hereby declare Senator Professor Margaret Chepkoech Kamar, MP, to be the duly elected as the Deputy Speaker of the Senate. Kamara thurirwo kũhiũria ithenya rĩrĩ hatarĩ gũbingwo thutha wa arĩa maraitagĩra mata gĩturwa gĩkĩ kwĩyeheria ndagĩka-inĩ ya mũthia. I, Margaret Chepkoech Kamar, having been elected as Deputy Speaker of the Senate, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as Deputy Speaker of the Senate, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya.